Gitagwo Aquinas Githu na nguagia stage ya Kimbo mwana na Thika na ndakena muno ni nyugikinya mwena uyu na no je murutera ya Murata wa Ngai TV athi kwirorera to ni je mwena mohoro mega. Wi mwega mwiroreri wa Murata wa Ngai TV. Nie njitagwo Archbishop John Githiri wa makanitha maria ndeithĩtio nĩ Ngai gũkorwo ngĩmarĩithia na ngĩmarora ma Theophilus Church the handũ ya Rũma. Ngoragwo kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Ũngĩenda kũnyona mũthenya wa Thursday kuma thaa 2 cia rũcinĩ nginya mathaa marĩa Ngai ekũhotithia. Na every Sunday thomaga thĩinĩ wa kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ Theophilus Church. Ũngĩũka na ibataro nĩ tũkũhoya hamwe, twĩtĩkie Ngai hamwe na tũiguĩrĩrwo tha hamwe nĩ Ngai. Ũkatũnyitanĩre hamwe nawe ũtungata-inĩ ũrĩa Ngai witũ arekereirie wa mahinda maya tũrĩ. Ngai akũrathime ũkĩnyitanĩra na niĩ thĩinĩ wa Theophilus Church itũũra rĩa Njatha-inĩ. Ngai akũrathime na agũtũũrie wega-inĩ wake. Bye bye. God bless you. Eno ni Murata wa Ngai TV. Ngatho cigerete wega thaa imwe cia hwainĩ gũkũ nĩ kwa Murata wa Ngai TV. Ngetwo Mũciri wa Mwangi metha-inĩ ya mohoro ma Murata wa Ngai TV tũmũrĩke riboti iria tũrĩkĩtie gũkũharĩria ithaa-inĩ rĩrĩ. Ĩndĩ mbere ndaya reke twambĩrĩrie na matemo marĩa tũkũharĩrĩirie hwainĩ wa ũmũthĩ. Ogopi, tunawaheshimu na tuago. Watu wa Olkalau wajichagulie mbunge wao mwenye. Uteti wa Olkalau gũthiĩ na mbere gwakĩrĩria. Maneno ya kudhulumu watoto tunakataa kabisa. Ũnyitani mĩgwate harĩ ciana nini gũtetio kaunti ya Garissa. Toa onyo kwa wanasiasa na viongozi ambao wanatoa matamshi na kuelekeza injili ya ukabila. Na kĩama kĩa arimũ gĩa KUPPET kũruta mũkana kũrĩ ateti arĩa marahunjia rũmena. Na tukiambĩrĩria tuteti wa Olkalau gĩthiĩ na mbere, mũmbunge wa Kĩbĩbĩri akindĩrĩte mĩario yake na kuga ateti a mũng'ethanĩro matigetĩkĩra mũndũ ũtarĩ wa Olkalau ũikia kura kana kũnyita itemi kuona nĩ mũgarũ na watho. Nĩ mĩario ĩtumũrĩte ndereti icio ng'enda-inĩ cia ũkinyanĩria na gũcũngĩrĩria mũmbunge ũcio gũtunywo nginya mũrangĩri wake. Kwa hivyo hatuwaogopi, tunawaheshimu na tuago. Watu wa Olkalau wajichagulie mbunge wao mwenye. Na those bloggers, DCI will not help you. Tutakaa kumikumi, mpende, musipe. And this we are speaking loudly and clear. Because this country imeturn to Gunism. Na this by-election ndio inafaa kuwa mwelekeo wa kuweka amani kwa nchi yetu for 2027. Na hii ndio maneno yangu. Na hii ni spokesman ya chama ya DCP. Mimi secretary general wa chama. Mimi nataka niwaeleze. Kura ambayo inapigwa tarehe 16 mwezi wa 7 ni kura ya watu wa Olkalau. Kama wewe si wa Olkalau, unataka kuja kupiga kura, unatoa kura wapi hapa? Nao wapewe nafasi yao waamue nani atakuwa mbunge. Tuko na kugati ginyagia togori twa opposition leaders leke ithuothe nginya bũrũri tukorwo twĩna mũfano mwema wa kuonia ginyagia rĩu andũ arĩa maroka gũkũ Karau kũhũra campaign, whether marĩ opposition kuma matũra marĩa mangĩ, marĩ mabunge arĩa angĩ nĩ maseneta, either thirikari kana ũregani mokĩte gũkũ Karau. Leke kuma harĩ igũrũ opposition leaders na president makorwo marĩ mũfano mwema atĩ ona andũ magĩũka gũkũ Karau kũhũra campaign matiroka na ũhoro wa gũthiriten kana kuga atĩ no mathũkie indo cia mũingĩ.
Na kĩo kĩama kĩa arimũ bũrũri-inĩ KUPPET nĩ gĩũkĩrĩire ateti arĩa makoretwo makĩhunjia rũmena bũrũri-inĩ na njĩra ya gũthũkia kana gũtuhuka ciugo ingĩcũngĩrĩria bũrũri kũgayũkana. Makĩria nĩmorĩtie thirikari kũgerera ministry ya ũgitĩri gwĩka mĩtũkĩ kuoya makinya kũrĩ arĩa othe makoretwo makĩhunjia rũmena. Tunatoa onyo kwa wanasiasa na viongozi ambao wanatoa matamshi na kuelekeza injili ya ukabila na kuambia wale ambao sio wa sehemu fulani waweze kuondoka, kwamba hiyo hatutakubali kama chama, kama walimu, sababu walimu ni baadhi ya wale watu ambao wanaeneza ile utangamano ama kukuja pamoja kwa inji. Kumbukeni, azma moja ya elimu ni kuleta ile ushirikiano ama unity katika nchi yetu. We urge the police, the Directorate of Criminal Investigations and the National Cohesion and the Integration Commission to act with speed to hold politicians to account for the speech before it is too late. Security agencies must also address the emerging culture of goonism, which is formalizing political violence in Kenya. Naguo thukuru wa kothi cia ũndagĩtarĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga ũkiria kũrĩka thutha wa kũrugũrio mĩeri 6 mĩhĩtũku ũrĩa arutwo matanyĩtwo kwambia gũthomera kuo. Mũmbunge wa Kirinyaga ya gatagatĩ Gacoki wa Gĩtarĩ nĩathorimĩte mĩhang'o ĩno na kuuga gũkinyĩra rĩu mweri wa kanana nĩguo ũgũkorwo wakĩũyũkĩrĩkĩrĩra biũ. After review ĩrĩa tũrekĩte nĩtũronete within 2 months KMTC nĩyagĩrĩirwo ĩkĩrĩka. That is tuge mweri wa mũgwanja na wa kanana nĩyagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩrĩka, na yathi yarĩka nĩtũnama mwĩvoko witũ nĩũndũ rais nĩaroka gũkũ, nĩtũgũkorwo tũkĩbanga nake intake ĩno ĩroka ya mũico wa mwaka, nĩtũgũkorwo twĩkĩrĩte cusps although gũka nyamũ kanda-inĩ gatarĩ gekĩre, no speed ĩrĩa ĩrathiĩ nayo nĩ njega na KMTC twarĩ tũĩ atĩ no kaunti ta igĩrĩ itararĩ na KMTC na kaunti ĩmwe ĩrarĩ ya Kirinyaga kaunti. Rĩu tũna andũ acio gũkũ a KMTC ciana citũ itigũkorwo ikĩthumbũka mũno nĩũndũ mwana no akorwo akĩthomera akauma Kĩmandĩ, akauma Mwea, akauma Ndia, akauma mwena wa Gĩcũgũ agoka na no abote gũka kinya Discora, na ona biacara ya Kĩrũgũya nĩ ĩgũtuĩka boosted nĩũndũ ciana icio cioka gũthomera kũu. Nĩwona bĩrĩa twaretire university ya KTI kana university nĩ ĩkoragwo Abakudus kũrĩa kũu kwagĩire na maũndũ maingĩ mathire na mbere. Gĩcunjĩ kĩu kĩngĩ gĩnini gĩtigarĩte nĩtũgũkorwo tũrĩkĩtie by the end of August mwaka ũyũ. Tuge nĩtũhete andũ aingĩ mawĩra gũkũ, mumĩte hakuhĩ, arĩa angĩ kũraihu, a Karia, arĩa angĩ mumĩte Kĩrĩnya, akĩ gũkũ Kĩrũgũya taũni, angĩ makauma Mũkindũri na matũra marĩa marigicĩirie, and na tũtigĩte thutha arĩa maumĩte kũraihu ta Nairobi. Na bũrũri wa Kenya ũgĩthiĩ na mbere kwĩruta gĩterenge-inĩ gĩa ciana nini kũnyitwo mĩgwate, anyiti itemi kaunti-inĩ ya Garissa nĩmaikĩtie itemi ihoya rĩao na kĩrĩa maugĩte ica ikuhĩ kaunti ĩno nĩĩkoretwo ĩgũmĩirwo nĩ ndeto ĩno na njĩra nene. Nĩmaikĩtie ihoya kũrĩ mũingĩ na thirikari kũnyitanĩra hamwe nĩgetha kũhukia maũndũ maya. Msikubali kudanganywa na mtu yoyote kwa sababu ati iko nafasi nzuri nchi ingine. Mnataka nani ashikilie Kenya kama sio nyinyi? Maneno ya kudhulumu watoto tunakataa kabisa. Tunasema mambo ya abduction hiyo ikome kabisa, na tunaendelea kusema all the issues regarding the girl child and also the boy child hajaachwa nyuma.
Tunaendelea kuweka mikakati yote na policies to make sure that ametuzwa vizuri. We have seen on social media and many Kenyans must have seen children are being beaten up. Their parents are asking for ransoms, which are almost 3 million from parents who are poor already or who are coming from a humble background. It's affecting us, and I want to urge all leaders and religious leaders and government leaders, parents and responsible citizens to be very vigilant so that our children are safe and we work together to protect our children. Na tukithie na mbere ni ati agendi na kurumirira mutuguko wa murimo wa Ebola bũrũri-inĩ wa DRC na Uganda na kurehe wagagu bũrũri-inĩ wa Kenya. Riu agendi ni moritio kwaga gukorwo magĩtĩkĩra mũrimũ ũyũ wa Ebola kuona thirikari ya Kenya nĩ ĩgathĩkĩte mĩtaratara na mĩbango oro yothe ya kũng'ethanĩra na kĩng'ũki gĩkĩ. Ndeto ĩno yumĩrĩte na yumanĩte na mũrũgamĩrĩri mũnene wa WTTC niwe Gloria Guevara. We have learned the lesson. We need to follow the protocols. We know what are those protocols. We know what worked before when we had the pandemic and we had COVID-19. And as we follow those protocols, we can stop the spread, work with the authorities, follow the recommendations for WHO and the authorities, and that will help us to contain the situation. And then with the communication in place, we can recover faster. Instances of fears with regards to Ebola, yet Ebola has continued to affect part of East Africa previously and currently, but none of those Ebola cases has been reported in Kenya. And therefore it's important for us to continue seeding that message as government and private sector that signal the traveler to communicate the right position that indeed there is no Ebola in Kenya and that Kenya and JKIA is over 1,500 kilometers from the epicenter. And so na kumanagia na ripoti hiyo twambe tuikario hanini tugucokeria na mangi maingi. Eno ni Murata wa Ngai TV. Welcome to Kaunti Parade Hotel. Jitao Karani Wajiroge. Arata ya Murata wa Ngai TV ni macerete guku gwitu magaturehera maundu maingi mega makuga na gwika. TV ino ikundu guothe roneka thiini wa thiini wa bururi wothe magucerete guku ni etha magaturehera maundu mega ungibatara maundu mao kio bacera guku gwitu moke maturehere reflector ici na nikio meguku ungimabatara ukumahurira na thimu yao kibogo 742 1 kana umahure na namba ingi kibogo 742 388 wenda maundu maingi ni ukumona thiini wa Murata wa Ngai TV kuga na gwika. Karibu. Hihi ni wihariirie kuigwa ciĩgie uteti ukinyitanira na kanitha? Ngai aroguteithia. Mungu akusaidie. Uconokere wira wa Ngai. Waipikie kazi ya Bwana. Utige kunyararithia wira wa Ngai. Waache kufanya kazi ya Mungu idharauliwe. Utungatĩri tiga kugayania wira wa Ngai. Kiwa mtumishi waacha kugawanisha kazi ya Bwana. Wira wa Ngai. Aipikia kazi ya Bwana. Na witherie. Na ujitakase. We have counted one too many. But this is now a wrong number. Kinyitanire na ithwe guku kwa Murata wa Ngai TV thaa 2 cia utuku muthenya wa Kiumia tafarira-ini ya Nguru Ngai-ini. Nimesikia mmemwambia Stephen ya kwamba kulia kushoto mbele na nyuma lazima usimame rais. Lakini unajua hata mimi niliambiwa hivyo. This fight belongs to the Lord. He brought us here. He brought us here. You cannot call out somebody for the wrong and then you are committing the wrong yourself. Yekururire karenda yaku tukanyitanagira na tukamenyaga haria twerekeire turi ta bururi.
Ngai TV. Ndacokereria tuthie na mbere na mohoro na ndereti etumukite weru ari kwenjira njira iria ifatie hari kugacirithia urimi wa kimerera kuromerera itwa ria igoti ria Machakos mweri 11 mwaka muhituku ria gwitikiria arimi kuingira kana kuigira mbegu ciao arimi aya marari na uritu wa gucenjia na gucenjania kwendia ona kana kuiga mbegu cia kimerera kuria riu ikundi cia thirikari na itari cia thirikari ikirika guthomithia arimi makeria. We have developed the revised national seed policy, which recognizes the role of what is currently referred as to the informal seed sector, and that is what is informing the current reviewing of the seed and plant varieties. That found some of the provisions of the Seed and Plant Varieties Act unconstitutional. Last year, 27 November, some of the comments that were made by the High Court are being integrated in the new act so that we are able to comply with our constitution. The last 20 years, we have lost over 30 traditional varieties, which is caused by the lack of use and also by the criminalization of our seed system, like farmer seed system. Yangu kubwa kuwa hapa ni kuwahimiza wakulima wote wenye wanalima tuweze kutumia mbegu zetu za asili, kwa sababu bila kutumia mbegu zetu za asili tumeona majanga yale yametukuka. Na haikari SLNK Ranch mamukirite shiringi milioni 14 kuma kuri kambuni cia uromboia wa nyamu ta marihi gukomborithia mugunda wao niguo tigirirwo nyamu cia githaka iria ni kiguciriria kinene kia ugendi mwena ucio. Uiguaniro uria aikari aya mekiranire na Pauline Camps maria mukagira mbeca ici o mwaka guthie na mbere kumenyerera runyanjara ruru ruria kuria gavana Orelenko akiuga undu uyu ni ukuhotithia mwena ucio guthie na mbere. Raia pamoja na wale ambayo stakeholders wetu ambayo ni game watchers Pauline Camps, tunashukuru zaidi kwa sababu tumekaa na wao, na sasa kwa ile pesa ambayo tumekubaliana tupate, tumeshukuru zaidi kwa leo kwa kulaunch na members wapate ile pesa ambayo tumewaahidi wapate. Is that the wildlife in SLNK Conservancy has increased. Before there was no elephants, now we have up to 300 elephants, including big tuskers like Umoja, and the community now. Before it was a group ranch, and now with subdivision, we will be paying individuals directly to their bank account. This group ranch, or this area has 3,400 members, men, women, children, and people are going to be getting the income directly into their bank accounts. Mimi nimekuja hapa kwa sababu nimeonyeshwa kwamba kile tunachofanya hapa imelete furaha kwa wenye mashamba, imefanya haki kwa investors wetu, inachunga mazingira yetu na inachunga wanyamapori zetu. Na kwa hivyo ndio sababu niko hapa, na nawapongeza sana wale wahusika na EAT, muhakikishe kwamba investors wote wako sehemu hii wako na rate ambaye wananchi wanafaidika na. Sote wamekubali na tumeamua tupatie game watchers wakodeshe hiyo eka yetu 4 na watulipe. Tumekuwa pamoja, tumejiunga pamoja kuhusu hiyo kazi kwa sababu ni nzuri, itakuja kuinua kama jamii. Hata scholarship ya shule tutakuwa tutapata. Furahia pamoja na wale ambayo stakeholders wetu ambayo ni game watchers Pauline Camps, tunashukuru zaidi kwa sababu tumekaa na wao, na sasa kwa ile pesa ambayo tumekubaliana tupate, tumeshukuru zaidi kwa leo kwa kulaunch na members wapate ile pesa ambayo tumewaahidi wapate. Is that the wildlife in SLNK Conservancy has increased. Before there was no elephants, now we have up to 300 elephants, including big tuskers. Ya mbunge ya Wonjoria na Iganda nĩrĩkĩtie kwamũkĩra mawoni kũrĩa anyiti itemi matiganĩte arĩa mararegana na mawatho ma kweheria onjoria barabara-inĩ. Mawatho mamwe kũringana na anyiti itemi
ta kuhura mwonjoria faini ya $50,000 ni kumuna guoko na family area emwehokaga. Ripoti ino na mwandiki number 13 has elaborated that there are notices that have to be given and the right to be heard. Do you have a problem with that aspect of someone being given before you are relocated? You have been given notice and you've also been heard. How do you reconcile the need to evict for security due to security concern and the need to protect the rights? Where we are sitting, we know that what our small traders require is not more oversighting or policing, is actually protection of livelihoods and helping them to grow and giving them dignity to grow and the protection against harassment. 50,000, 200,000, 1 year imprisonment is too draconian for our small traders. What we recommend is all the offenses under the bill are reduced to 2,000 shillings. You cannot take this person because the way we see people being held here at the city council, city hall here, at the courts, and by Jioni Ushapelepo industrial area. It is very wrong. It's not even fair. On registration and licensing, the bill supports formalization of street vending with the need for simplified, harmonized, and technology-enabled system, including online registration and uniform licensing guidelines to improve ease of doing business and reduce compliance burden. You have heard members' concerns, and we want you to go, and you've done very well so far. You are in touch with the people. Na kumanaga na riboti iyo egie endia a miariro twambe tuikirio ringi ni ngucokera na riboti ciĩgiĩ mathako. Ni Murata wa Ngai TV. Amare twatagwo ani wachiku duagira mwena wa Githunguri na Cero na aikaria goko ige mwihoya gukorwo mugituhe wira haha Cero turia tutwaraga andu anduthi wega na atumia korwo no meyumĩri makuage na nduthi nĩguo tũngĩkena. Second nĩ ngucokeria Murata TV ngatho tondũ nĩo matũkinyĩra haha na matũhe reflector ta ici na nĩtwacokia ngatho na neroreri korwo no mũkĩroragĩre TV ĩyo nĩ TV njega na nĩ na umithio wa rũciũ. Ĩni Ngai amũrathime. Utonga uria munene wa bũrũri nĩ indo iria irĩ thĩinĩ wa thĩ ta tĩri, maĩ, mĩtitũ, indo cia mũthanga ona nyamũ. Ikaraga thĩinĩ wa mũtambo wa Murata wa Ngai TV o wakana wona cihanda thinacara cia hwainĩ tabarĩra-inĩ ya ũthaka wa bũrũri.
Hari twaria kwa jitagwo Cyrus Kinyanjui ndutagira wira itura riri ria Gikuyu haha muranyona petrol station ya Cero na ningenaga ngirorera TV ino itagwo Murata wa Ngai na no nyende onawe murata wi hau haku muci urorere TV ino itagwo Murata wa Ngai ni TV ina maundu mega na ni TV ino kwa bururi-ini ungikenda kumithikiriria hau TV ni no kumisachi na ni ukumiona na twikenaga ni muno makiria. O rũcinĩ gwakĩa turinyitanagĩra nawe tukimurika maria mari magathĩti-inĩ tukamurika maria marakunũka oro hamwe na maria marahiũhia ciande tukanyitanĩra na ataramu ateti hamwe na atongoria tukimurika na tũgĩikia gabiru ũtongoria wa bũrũri tukimurika ciĩgiĩ gĩthomo na ũgima wa mwĩrĩ tukamurika ciĩgiĩ ũrĩmi gwata watho nyitanagĩra naniĩ Mũciri wa Mwangi na niĩ Wanjirũ wa Wainaina o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano ciarĩkia kwĩhanda wega thaa 1 cia rũcinĩ tabarĩra-inĩ ya racũriai imwe nĩtũcemanagia. Njĩtagwo Pastor John wa Kĩbanya. TV ĩno ya Murata TV nĩ tũkenagia mũno tondũ hĩndĩ ĩrĩa tũramĩrorera maũndũ marĩa ĩtũrehagĩra ibindi ciayo nĩ ibindi njega maũndũ marĩa mothe marehaga nĩ maũndũ maratũkenia nĩ maũndũ maratũma tũmenye maũndũ ma bũrũri nĩ maũndũ maratũma tũmenye ũthii wa na mbere nĩ maũndũ maratũma tũmenye maũndũ maingĩ koguo tũkenaga mũno nĩ ũndũ wa TV ĩno gũkũ ndaraca guothe gũtirĩ TV ĩngĩ ngumo gũtirĩ TV ĩngĩ yonekaga gũtirĩ TV ĩngĩ ona TV yakwa ndĩmĩkĩrĩte Murata TV na ndiendaga mũndũ gũthaka nayo ndiendaga mũndũ kũmĩeheria nĩgetha ndĩonere maũndũ mega ma kũngũria na ma kũndeithia. Eno ni Murata wa Ngai TV. ngatho na rĩu twĩrore ciĩgiĩ mathako tũingĩra kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a gĩcigo mbunge gĩa Kĩgumo makĩria ma timu 10 kũrĩa mwena wa Mairi Kĩgumo kaunti-inĩ ya Murang'a cia mũbira wa magũrũ icio cikoretwo igĩthaka iria cikaraga mwena ũcio riboti makĩria reke tũmĩamũkĩre. Kukaa pamoja mheshimiwa, tunakuomba, maana venye tuko huku tumekaa kimbalimbali. Sasa tunataka venye umekuja utuweke pamoja. Sisi watu wenye tumekuja sehemu hii, kura ndio aswa vijana. Kama umetoka Nyamira, umetoka Bungoma, umetoka Kitale na kura yako bado iko huko, kuja ubadilishe, mheshimiwa ako tayari kutupeleka mahali pale tuende tubadilishe kura yetu ikuwe mahali hapa, kwa sababu hapa ndio tunapata unga. Mwadaitu wa nyumba itu nimereire ndorire wiki ciothe nimeikaro rĩu nĩ tũngĩenda kũria kũrĩa witũ nyumba itu yothe thiĩte kuma iria rĩa Cumbe nginya bũrũri wa Somali gũthiĩ nginya irĩma iria ciothe cia bũrũri witũ wa Kenya. Nyumba itu kũrĩa ĩrĩ onayo ĩrĩkwo ikarania na andũ ĩtagũcokerwo nĩ ateti arĩa oru. Kwa 2027 tũgĩka gĩthurano na nocio cigatũtongoria tũgĩtũra gũikarania o ũrĩa gũgathiĩ gĩthurano gĩathira, o ũrĩa gũgathiĩ gĩthurano gĩathira andũ maikaranie na thayũ. Tũkaga hĩndĩ ya siasa tũgatenganishwo, no we nĩ weyonera atĩ ithuĩ tũikarĩte tũrĩ andũ a nyũmba ĩmwe tũtekũjali mũndũ umĩte mĩthingi-inĩ ĩrĩkũ, tutekujali kana umite Rift Valley kana umite Western kana umite Ikamba-inĩ kana umite rũrĩrĩ-inĩ rwa Shumari, gũkũ twĩna akarĩnji ni aingĩ mũno. Nimekuwa captain wa McLion kutoka nikiwa form 1 na nilisoma huku. Pia tuna appreciate the local community, wametukaribisha, wametuonyesha ile upendo
na huwa wanatujali sana. Nacio nĩ riboti cia kũrĩa matũũra-inĩ, riboti ciĩgiĩ mathako kuma kaunti ya Murang'a. Ũguo nĩguo maũndũ maikarĩte na gũkũ kwa Mũrata wa Ngai TV. Ngetwo Mũciri wa Mwangi, nĩ ngatho nĩ ũnyitanĩri waku. Tũtwĩkĩre gaturumo mohoro maitũ ma thaa ĩmwe nĩ mohoro kadundu thaa ĩmwe kĩgera na ndagĩka 30. Nĩ ngatho nĩ ũnyitanĩri waku na ũkorwo na hwaĩ-inĩ wa kĩrathimo.